Rĩrĩa maingĩrire kũnyua maĩ mwanake no no kũgwa agũire kũu rũĩ-inĩ na agwa rũĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ oneka. Agũire Njumaa na mwanake ũcio oneka ũmũthĩ kwĩ thikũ ya mũgwanja. Ndĩivaci nĩ ikoretwo irĩ kũu nginya ndĩivaci ingĩ igetwo nginya cia Kiambu nĩgetha moke mateithanie, no Ngai nĩ mwega thikũ ĩno ya mũgwanja nĩ gakorwo gaburuta na nĩ konekana. Koguo nginya bamĩrĩ rĩu nĩ yakena tondũ nĩ mekũhota kũbanga ũrĩa mekumagĩria mwanake ũyũ ũguo. Mwanake ũyũ ararĩ na mĩaka 15. Na tũkoretwo tũgĩcaria mwana tũtekũmwona, na ũmũthĩ nĩrĩo ũmũthĩ kĩroko rũcinĩ kĩroko tene nĩrĩo thire rũĩ-inĩ, ndathiĩ ndaingĩra maĩ-inĩ, na rĩrĩa ndathiĩ ndaingĩra maĩ-inĩ ndatuĩka wa kũmũkora, na harĩa agũĩrĩire akorwo nĩ anyitĩtwo nĩ mũtĩ kũgũrũ na ndatuĩka wa kũmũbatũra.